Gwakwo gwa kilomita 26 cia barabara nene na kilomita 17.6 cia barabara cia kuingira na kuma mubango-ini wa kwaramia barabara ya Waiyaki wi guthie Rironi wari urikirire wega mweri wa Januari mwaka uyu no ukiamba kurugama ni undu wa wagi wa mbeca. Thina uyu riu niguo ucungiriire ahuthiri a barabara ino guteta kuona cieherero ciothe cia ndaraca nyingi itiarikiriirio na uguo gukagia uritu wa kuingira na kuma matura-ini kuhuthira barabara ino nene. Ya turenda ithuiri ni bara ithondekwo tondu bara ino ni ngunderu na ina marima na irahetukira ngari nyingi muno na turera na ngari cia ici nini na no irahetukira andu kinya pavement cia andu gutikoragwo guku. Mitino ni ongererekete makiria rieherero-ini ria ndaraca ya Gitaru niguo kunyita bypass ya Kikuyu guthie Mombasa Road kuria ngari ciothe iria ihuthagira bypass cionereirio aria maikaraga hakuhi na barabara ino ya rieherero magiteta. Na tutionaga undu ucio no gitindirirwo undu ria tungihoya ni kenha kana thirikari iturikirie bara ino tondu ona niyo iragera marori maria manene kwaria ma na andu me hau bara-ini icio niho turagera ona hari andu maragera hari iguru ona ni risk muno tondu ona no haruruke kuria ukore rori gukomere hara rugongo hena marima moru muno ona irima riu no rirehe ugwati moru muno tondu ngari iguthaga ikenda kuingire hau thiini na riga riu mahote matuthi ona ko bara ndigugithondekwo yothe ri marima mau magithi mathingitwo. Marenda barabara ino riu irikio niguo kunyihia mitino na ruhonge rwa kuramata barabara nene Kenha ruigiririke kweheragia trera iria ciagia na mitino kuona kurakua ihinda rinene gutheria barabara undu uria uracungirira muhatikano wa ngari. Turikirio barabara kana utandithivire tumenye hererio rori ici tumenye mamenye kuria irigeraga. Turoria niki nayo thirikari ndigituteithiririe mamenyera megwika na matirera maya kana gukeheo maheo barengi tondu moka cindito riu ingi yaruga bump kana yaruga marima maya ikang'auka. Handu-ini ha Inooro TV kuma Gitaru Kikuyu kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.